Niĩ nĩ njũĩ politics kana siasa ti thũ. Tiga gũtuĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩ nĩ thũ yaku. Mũracindana na mũndũ agũka auge atĩ niĩ nĩ niĩ mwega mũno, niĩ nĩ niĩ mwĩhokeku mũno, niĩ nĩ niĩ njũĩ gũthondeka economy na maũndũ macio. So ngwenda rita rĩrĩ mũthikanĩrĩrie kahora. I know ũguo mwauga atĩrĩrĩ, atĩ anake aitũ maraga maraga kuoya kura tondũ tũtirĩ na mawĩra. Mwanake ũrĩa ũngĩ auga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩgĩkũria o mbere-inĩ ya Ngai rĩ, andũ aya atongoria aya wauga nĩ oru rĩ, ũkũmeheria naki ũtangĩkorwo na kura? So honestly, angĩkorwo nĩ ma nĩ ũrauga hena ũtongoria mũru rĩ, wagĩrĩire woe kura nĩgetha ũtũmĩre kura ĩyo gũthura atongoria arĩa kĩ ega. Tafadhali, tafadhali, na ũririkane atĩrĩrĩ, we Mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria, tafadhali, kura rĩ nĩ haki yaku, tena nĩ right yaku ũhetwo nĩ gatiba yaku nĩgetha ũthure ũyũ kana ũthure ũyũ kana ũcio ũngĩ. So please, ndũkeime haki ĩyo, na nĩ haki yao yaku we.